Njĩra ya kũingĩra thoko-inĩ ya Uhuru barabara-inĩ ya Jogoo nĩ mũtindĩkano mũnene wa athii a magũrũ na angĩ marĩ ngari-inĩ magĩũka gũkũ gwetha uniformu. Thoko ĩno ya Uhuru Market nĩ thoko ĩrĩ standard ya gũtuma uniform na gũtirĩ nguo ũngĩaga. Kuma indo iria ciarĩtwo mĩkĩra-inĩ ya barabara oro nginya matuka-inĩ, agũri makinyanĩte gũkinyana. Andũ mena nafasi ya gũka kwĩgũrĩra uniform tondũ last time rĩmwe wakoraga maratumwo cukuru, no thaa ici andũ aingĩ nĩ marahota gũka gũkũ market kũgũra uniform. So ugakora kũrĩ na andũ aingĩ mũno. Kuna ile beginners wale wanaingia, wale watoto wadogo. Kuna hii junior school. Unajua kuna junior school wanaenda na kuna ile sasa inaenda senior. So you see hatuwezi compare na last year. This year hata ni vitu itakosa. Wagi wa ngora njiganu nĩ ũmwe wa mathĩna marĩa onjoria biacara-inĩ ya uniform maratetia makiuga iganda iria irathondeka ngora gũkũ bũrũri-inĩ itingĩhũnia thoko na makĩrehe kuma na nja thogora wa igoti ũrĩ igũrũ mũno. Mangĩreka pharmacy makũrie mbamba nĩgetha indo icio cikaga gũkorwo ina ngarama nene tũgĩcigũra gũkũ. No mũhaka metĩkĩre na ithuĩ twarehe indo kuma mabũrũri ma nanja matige gũtũrĩhia igoti rĩnene nginya rĩrĩa bũrũri witũ rĩhota gũkorwo kwĩna ma industry. Matuka-inĩ ma mabuku ona kuo gũtironanwo nĩ mũtindĩkano wa agũri, nĩ matuka maya makiuga marahinyĩrĩrio kũhingũra tene na kũhinga macereirwo nĩguo mahote kũgomania agũri. Turona Kenyans magĩũka ndagĩka ya mũico. Mwaka ũyũ biacara nĩ ĩgũkorwo ĩrĩ njegega nĩ ũndũ wa grade 10 tondũ last year kwarĩ grade 10 ndiarĩho arĩa makoragwo me form 1. Mwaka ũyũ biacara ĩrĩ igũrũ kidogo. No na thũgũrĩ ya mabuku na uniform ĩkĩagagĩra, kĩrĩro kĩa aciari nĩ kĩiguĩkĩte kumana na wagi wa mbeca, ũndũ atĩ amwe maramba kũgũra indo iria no nginya macoke magetha ingĩ thutha-inĩ. Tukagĩra kabaida kanini, no wera mũndũ ongo kĩndũ gĩa ciringi 500 arenda agũre 200. Ona ndũngĩhota kwendia ũguo. Koguo nĩ tũramoria onao magĩũka kũgũra nguo ici tũramahe magatũcaĩra. Wakora ona customer matirahota kũrĩha kugura mabuku mari mothe ni mara select ogwo kimuhuko ti kwega muno. Rĩrĩ aciari amwe ya grade ya 9 marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũgũra indo, gĩcunjĩ kĩmwe kĩa aciari arĩa mekorete thigithigi-inĩ ya woyani wa thukuru cia senior no maretha gwa kũroria ciana ciao. Na nĩtũhotete gũcenjia gũtũma transfer request na amwe nĩ makoretwo makĩoya thukuru iria marendaga, no tũrĩ ona angĩ anini matarĩ marakorwo magĩthiĩ thukuru iria marendaga, no tuge nĩ thengio tondũ ministry nĩ ratũheire a second chance kuma rũciũ mweri 3 tũgakorwo twĩna kahinda kangĩ ga gũkorwo tũkĩrora kũrĩa ciana cigĩkorwo cigĩtumwo. Kiumia gĩkĩ nĩguo thukuru irahingũrwo tamu ĩno ya mbere, orotiga arutwo arĩa maraingĩra thukuru cia senior arĩa mabatiĩ gũthiĩ thukuru kwambĩrĩria Jumatatũ ĩroka tarĩki 12. Ngĩribotera Inooro TV, thĩ tũthekwa nĩ Wangui wa Mwangi.